Gĩa kĩrathimo, mweri mwerũ. Rĩu nĩ twakĩrĩkia gũkorwo tũkĩrĩa thikũ 4 ciaguo. Nĩ thikũ cikoretwo ci njega mũno makĩria, thikũ ndathime, thikũ ciĩna mbura, na rĩu nĩ kũrakĩoneka nginya kwĩna mwĩhoko wa ũhoro wĩgĩmainie na ng'aragu gũkorwo atĩ nĩ ĩgũtirika kana nĩ ĩgũkorwo ĩkĩeherera Kenya. Na rĩu nĩrĩo ihoya ritũ na tũrahoya Ngai atĩ nĩ egũthiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra gũtigĩrĩra atĩ nama nama ng'aragu nĩ yakorwo ĩgĩthira. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ na nĩrĩo ihoya rĩakwa, ndĩrahoka atĩ nĩrĩo ihoya rĩaku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tarĩki 4, toguo ndakorwo ngĩgweta, mweri naguo nĩ wa 11 ta mwaka wa 2022. Tabarĩra nĩ yarĩ Kiuma Ngo-inĩ rĩakwa na Kamau wa Gĩthĩnji, gũkũ nĩ kwa Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Tabarĩra yarĩ Kiuma Ngo-inĩ gũkinyĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano wa kiumia, kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Ndĩ gũkũ nĩgetha ngũmenyithie marĩa makĩrĩ ngathĩti-inĩ citũ. Tũgũkorwo tũkĩ nginya na ndereti mũthenya wa ũmũthĩ, ũgĩkorwo mũthenya wa Friday, nĩguo twĩtaga Free Up Friday. Ũkĩrĩ mũthenya wa Free Up Friday, kĩũria gitũ gĩtikoragwo gĩ kĩritũ mũno makĩria, gĩkoragwo o gũtwĩra ũratwamũkĩra wĩkũ, wiki yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa, na ona mweri ũyũ waku mwerũ kana mweri ũyũ witũ mwerũ ũragũtwarithia atĩa. Wenda gũtwarĩria kana gũtũmĩra ndũmĩrĩri, namba itũ nĩ 0 7 1 9 7 6 7 7 6 7. Kũrĩa gwa Facebook nĩ Wega TV KE, naguo mũtambo witũ wa Twitter nĩ @WegaTV. Twĩna ngathĩti igĩrĩ, ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard, tũgũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wacio. No mbere ndaya tũthome kiugo gĩa gũtũtongoria mũthenya ũmũthĩ. Tũgũthoma kiugo kuma ibuku rĩa Mathayo 6 kamũhari ka 34, na kiugo nĩ gĩa gũtũrathima mũthenya wa ũmũthĩ, gĩtwĩra atĩ tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩcaria ũthamaki, na macio mangĩ Ngai akiuga nĩ gũtuongerera egũtuongerera. Wathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 6 kamũhari ka 33 na kamũhari ka 34, karauga atĩa? Kiugo kĩrauga, no ambai mũcarie ũthamaki wake na ũthingu wake, na maũndũ maya mangĩ mothe onamo nĩ arĩmũheaga. Ĩrĩa ngĩrangenia mũno makĩria nĩ 34, ĩrauga, nĩ ũndũ ũcio tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ wa rũciũ, nĩ gũkorwo atĩ rũciũ nĩ rũgetangĩkĩra ruo rwene, o mũthenya ũrĩ na mathĩna maguo ma kũũigana. Rĩokere o rĩngĩ, nĩ ũndũ ũcio tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ wa rũciũ, nĩ gũkorwo rũciũ nĩ rũgetangĩkĩra ruo rwene, o mũthenya ũrĩ mathĩna maguo mwene, kana nĩ rũgetangĩkĩra ruo rwene. Tũgĩkorwo tũkĩmakio nĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria, ũgagĩkorora angĩkorwo nĩ wĩra-inĩ, angĩkorwo nĩ thukuru, angĩkorwo nĩ gĩkundi-inĩ kana ndundu-inĩ cia arata, ũgagĩkorwo ũgĩgĩtangĩka nĩ maũndũ ma rũciũ mũno makĩria, no ũkariganĩrwo nĩ gũkorwo ũgĩgĩtũra mũthenya wa ũmũthĩ to the fullest. Mũndũ ũgwĩtwo Kush, mũhũri wakwa wa mbica, anjĩraga kaingĩ na kaingĩ atĩ jibambe, ĩni tondũ rũciũ rũtiũĩo. Anjĩra he njamba ĩrĩa ĩtagwo Take Off. Rĩu nĩ ũkoraga mũndũ ũcio ndaramenyaga nĩguo gũgũkorwo gũgĩthiĩ, no aragĩkora atĩ we arĩ o ikeno-inĩ ciake kana ũrĩa mĩtaa-inĩ yake nĩ akorwo agĩkĩhurũka na njĩra ya kĩriga mũno makĩria. Ũguo rĩrĩa harĩa hothe ũkĩrĩ nowe ũgagĩikara ũgĩkeneire mũno makĩria, na ũgagĩtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ magĩkorwo makĩagĩra mũno makĩria. Tiga kũmakio nĩ rũciũ. No na gũkĩrĩ ũguo nowe ũgĩbanga mũthenya waku wega mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩruo rũka affect mũthenya wa rũciũ. Na athuri aingĩ mũno makĩria, arata akwa makanjĩra atĩ mwanake, menyerera mũno, tondũ naguo rũciũ rĩ rũtiũĩo, na gũgĩkĩragwo atĩ wanake nĩ ndogo, ĩni rũkaga rũthirĩte kana rũgĩthiĩte ta ndogo. Koguo ũthuri no ũragĩũka kana ũkũrũ no ũragĩũka, na wega mũno makĩria kana gĩa bata mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩgĩbanga mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ũrĩa ũgũbanga mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ũkorwo ũkĩ-determine kana ũkorwo ũgĩgĩtua matua ma mũthenya wa rũciũ ũrĩa magĩkorwo makĩagĩrĩra. Angĩkorwo nĩ ũgwĩkĩra mũthenya waku mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire mũno makĩria, nĩ ũkiuga mũthenya wa rũciũ nĩ ũgũkorwo ũkĩagĩrĩire na njĩra ya mwanya mũno makĩria. Kiugo gitũ tũrathima kuma Mathayo 6 kamũhari ka 33 ũndũ ũmwe na kamũhari ka 34, gakĩhoka atĩ nĩ wakĩigua. Kiugo gĩkiugaga, ũrĩa wĩna maitho nĩ akĩone, na ũrĩa wĩna matũ agĩkorwo agĩkĩigua. Tũingĩre thĩinĩ wa itua cia ngathĩti citũ. Ndĩna ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard ĩrauga atĩ bad day for Uhuru men, atĩ arata mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta monete rũkũngũ, nĩ amu nĩ magĩkoretwo makĩrũgamĩte mbaũ-inĩ cia EACC. EACC nĩ commission ya gũkorwo ĩkĩthũrima na Kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ maine na mehia kana mahĩtia ma ungumania. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mũrathe, ũyũ nĩwe ũrakĩrĩ vice chairperson wa kĩama kĩa Jubilee hau gabere, na rĩu nĩ aragĩkorirwo akĩrũgama mbaũ-inĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Na towe wika, kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Jirongo, nĩwe kũratuĩka watũmĩire mũndũ ũgwĩtwo Mũrathe kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 2.5. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na nginya mũndũ ũgwĩtwo Atuoli akĩrĩ o thĩinĩ wa mix ĩno yothe. Nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ wa karatathi ga Standard, ũndũ ũmwe na karatathi ka Daily Nation. Maũndũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka. Nacio njamba citũ kana njorua citũ nĩ cigũkorwo cikĩrĩ kũrĩa New York nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia mahenya. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka riboti ĩyo ĩgemainie na mathako. Na rĩu no kũrĩ na ũhoro ũngĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard, ndona nĩ ĩrakĩnyitĩrĩra harĩ ũhoro ũcio wa mũndũ ũgwĩtwo George Kinoti. Ũyũ no arakĩrĩ DCI wa hau gabere, mbere ya mũndũ ũgwĩtwo Mohamed Ibrahim gũkorwo athurĩtwo, na rĩu mũndũ ũgwĩtwo George Kinoti, nĩ kũrĩ na ciũria nyingĩ cikoretwo cigĩthiĩ na mbere, agathiĩ na mbere gũkorwo agĩthinĩkanio. Na nĩ ũkĩririkana nĩ nginya nĩ kwarĩ na gĩkundi kĩrĩa gĩtagwo SSU. Na rĩu gĩkundi gĩkĩ kũrĩ na andũ 9 arĩa magĩkorirwo magĩkĩnyitwo, arĩa marathiĩ na mbere kana cira ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩthikĩrĩrio kũrĩa thĩinĩ wa igoti rĩa Kahawa. Na rĩu nĩ kũragĩtuĩka kũringana nao makĩaria mũthenya wa ira, marakiuga atĩ nĩ marathing'ĩrĩrio na kũhinyĩrĩrio matigĩrĩre atĩ nĩ makorwo magĩ frame mũndũ gwĩtwo George Kinoti, magĩkorwo magĩkĩmũrĩkithia matawa gũtigĩrĩra atĩ we nĩwe ũkorwo agĩkuithio mũrigo ũyũ, tondũ o kũringana nao marakiuga, ithuĩ twabuataga watho na tũtingĩagire gũbuata watho, tondũ ithuĩ twĩ maabitha a borithi kana twĩ maabitha a mbirarũ, witũ nĩ gũthikĩrĩria ũrĩa mũnene witũ arauga, na angĩkorwo he mũndũ ũbatiĩ gũkorwo akĩũrio kĩũria nĩ mũnene witũ. Na koguo DCI wa tene, mũndũ gwĩtwo George Kinoti, nĩ akĩmũrĩkĩtwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ ũhoro tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na njĩra ndaya wona twakorwo tũgĩikĩria, na twacokereria tũgũkorwo tũkĩrika tũrore ũhoro ũyũ na njĩra ya kinyi na tũkorwo tũkĩũmũrĩka na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire mũno makĩria. Ũhoro ũngĩ ndakĩona nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga kũrĩa kwa Azimio, na gũkĩrĩ na ũgarũrũku ũgĩthiĩte na mbere, na oho no maragĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩũkĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo president wa gatano wa bũrũri wa Kenya, ndagĩtarĩ William Ruto, na njĩra nene mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga, nĩ ũkũririkana ũhoro wĩgiĩ na NHIF ũndũ ũmwe na NSSF, nĩ kaũndũ gakĩrehete ndũgamano nene mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo president William Ruto nĩ arĩgĩte gũkorwo akiuga atĩ kĩgĩna handũ harĩa andũ mararegwo rĩngĩ kĩgĩna gĩa ciringi 200 kĩa NSSF, ũgakora mbeca ici ona rĩrĩa waheo a pension gĩtigakorwo gĩa gũkũigana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno makĩria. Akiuga o mũcara nĩ ũrĩkorwo ũkĩrengwo kĩgĩna gĩa 6% kana gĩcunjĩ kĩa 6%. Mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga nĩ arauga ũndũ ũyũ ndũbatiĩ, kana nĩ arauga nĩ maũndũ megũkorwo mategũkinyanĩria, kana nĩ ararũgamana kana akarehe ndũgamano, akiuga atĩ maũndũ maya ndarakĩona mena mwerekera mwega. Ena itũmi ciake, na nĩtũgũkorwo tũkĩrika ũhoro-inĩ ũyũ na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire mũno makĩria thĩinĩ wa karatathi ka The Daily Nation ũndũ ũmwe na karatathi ga The Standard. Nĩ ũhoro wĩkĩrĩirwo mũno makĩria. Toguo ndakĩgweta, mũndũ ũgwĩtwo David Murathe, Murathe nake ena kĩgĩna atũmĩirwo gĩa ciringi mirioni 25. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka atũmĩirwo nĩkĩ na nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Silas Jirongo, nĩ ũkũririkana nĩ erĩgĩte gũkorwo akĩenda kũrũgama gĩthurano gĩa gĩturwa gĩa president, no akĩrwo horera mũthuri, tondũ we wĩ bankrupt, kana hihi we ndũrĩ na kĩgĩna o gĩothe, kana harĩa mũndũ agĩkĩragwo we wĩ mũharu, ĩĩ, ndũrĩ ona kĩndũ. No nĩwakĩigua ningĩ nĩ kũragĩtuĩka he mũgũnda arĩ naguo, na gũkĩrĩ na mbeca ciakĩhũthĩrwo cia ngungo thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, na haha nĩho akorirwo akĩgaya kĩgĩna gĩa ciringi mirioni ĩmwe igana rĩmwe, mirioni 131. Na ũmwe wa arĩa makorirwo makĩgunĩka na kĩgĩna gĩkĩ gũkĩringana na EACC arĩa marathiĩ na mbere gũthuthuria nĩ mũndũ ũgwĩtwo David Murathe, ũrĩa wamũkĩrire kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 55 kana mirioni 25. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka riboti ciothe thĩinĩ wa karatathi ka The Standard ũndũ ũmwe na karatathi ka The Daily Nation. No nĩ thutha wa gũikĩrio hanini, na tutanaikĩria thome ndũmĩrĩri cigana ũna. Mũndũ ũgwĩtwo Nyeraria, ĩgwĩtwo Wangari wa Njaũ, mũndũ ũgwĩtwo Sports Girl aranjĩra twĩ hamwe mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Joseph Donga, ndakuona, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Mũthuri wĩtagwo Ben Kinyozi, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Mũthuri mũrata wakwa, mũndũ wĩtagwo Dr. Momo, nimekuona, shukran sana, shukran za dhati, aranjĩra. Tuko ndani kairĩtu getagwo Lilian kuma kũrĩa Elbagon na njĩra tũhe mũno makĩria, gakigua nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria, na andũ nĩ aingĩ mũno makĩria mathiĩte na mbere gũkorwo makĩingĩra. Thiĩ na mbere gũtwarĩria kũgerera namba itũ ya 071 9 6 7 7 6 7. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho, na ririkana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ na ihinda rĩega mũno makĩria rĩa gũkorwo tũgĩthũngũtha. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ na aini erĩ, ũikare hau ngĩcokereria gũkorwo gĩkwĩra tũgũkorwo twĩ nao, tũgũkorwo twĩ na njamba na nyarari magakorwo magĩtũthũngũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo ndũgathiĩ haraya, rekwa nĩ Kamau wa Gĩthĩnji. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Kwa ihinda iraya namba nene ya ene nyũmba cia gũkomborithia matikoretwo magĩkenerera umithio wa kĩo kĩao, na ũũ nĩ kumana na kũgio nĩ akombori amwe arĩa kaingĩ magaga kũrĩha nyũmba kana magacererwo kũrĩha. No rĩu kũrĩ na ndeto njega kũrĩ landlords othe, kuona kambuni ya Lailand Management Service Limited ĩrĩ haha kũmũhũthĩria wĩra na njĩra ya gũtigĩrĩra tenants othe nĩ marĩha marĩhi mothe marĩa marabatarania mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire na gĩcunjĩ kĩigana kwa igana, nawe ũgakenerera matunda ma wĩigithia waku. Aranĩria nao ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0714 754 060 kana ũmacerere Nairobi Development House, 8th floor, room number 812. Rĩrĩa ũgwĩcũrania ũhoro wa ũrĩa ũngĩgwatĩra mũciĩ mũthaka, kũndũ kũhoreru na kwĩna thayũ ũrĩa wagĩrĩire bamĩrĩ yaku, wĩcirie Mawega Company Limited, arĩa nĩ endia ngũthi a mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ, amu aya nĩ megũgũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na handũ ũngĩta haku. Mawega Company Limited marĩ na broti Kangundo Road mwena wa Kamulu, iria marakwenderia na thogora wa kuma 500,000 nginyagia 2,000,000, na marĩ ona cia mũigana wa 50 by 100 iria irĩ thĩinĩ wa Control Development hakuhĩ na Athi Primary, na ũregwate na ciringi 1.2 million warĩha cash kana 1.3 million warĩha na installment. Na kuo Sagana marĩ na broti ihutĩtie Nyeri Nairobi Highway iria marakwenderia na 750,000. Nyahururu kwa Jua Kali marakwenderia 550,000. Malaa marĩ ona broti cia mũigana wa 40 by 80 iria irĩ kilomita 3 kuma Kangundo Road, nacio marakwenderia 650,000. Broti ici ciothe no book na 100,000, balance ũrĩhe na mwaka ũmwe. Macerere ũmũthĩ Kasarani Max Plaza, third floor, kũrigania na bengi ya Family Bank, kana ũhũre thimũ namba 0791 289 958 kana 0791 290 830. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Mũriũ, mburoti ĩno ũrona haha thaka rĩ, nĩ ya Kamau ũrĩa twathomaga nake. Baba, nawe ũgĩka atĩa na ndũkĩrĩ ona kĩ? Rĩu wĩbange tene nĩ tene, ndũkanarigio ũtarĩ ona kĩ, na nĩkĩo Westhill Shelters Limited makũreheire mburoti haha Thika Town Mũthara cia 550,000 peke yake, na no ũrĩhe kahora kahora. Tũcerere Ruiru Town Gĩtuamba Plaza, third floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0727 200 100. Oro rĩngĩ nĩ thimũ namba 0727 200 100. Westhill Shelters Limited, mũciĩ waku wa wĩigithia ũtarĩ ũcuke. Mũriũ, mburoti ĩno ũrona haha thaka rĩ, nĩ ya Kamau ũrĩa twathomaga nake. Baba, nawe ũgĩka atĩa na ndũkĩrĩ ona kĩ? Rĩu wĩbange tene nĩ tene, ndũkanarigio ũtarĩ ona kĩ, na nĩkĩo Westhill Shelters Limited makũreheire mburoti haha Thika Town Mũthara cia 550,000 peke yake, na no ũrĩhe kahora kahora. Tũcerere Ruiru Town Gĩtuamba Plaza, third floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0727 200 100. Oro rĩngĩ nĩ thimũ namba 0727 200 100. West Westhill Shelters Limited, mũciĩ waku wa wĩigithia ũtarĩ ũcuke. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Kemuma Prosec Engineering, Roadshow ti Roadshow, ũtarĩ na ngari ĩkinyanĩirie ikĩro ya kĩrĩu. Roadshow ti Roadshow, ũtarĩ na ngari ĩkinyanĩirie ikĩro ya kĩrĩu na ĩngĩkũhotithia kũhungura mĩena yothe ĩrĩa ũrongoreirie, ĩrĩ roadshow ya kĩũteti, product promotion kana o ĩngĩ o yothe, nĩ ũgũbatara ngari ĩrĩ na sound system njega, power backup, ũũ atĩ wĩra ndũngĩrũgama, ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega, na to ũguo tu, ngari ĩrĩ nginya na VIP area nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte maku kĩũmbe kana wĩna arata. Reke roadshow yaku ĩkorwo ĩrĩ ya mwanya, ya gũkinyanĩra, ya umithio, na maya mothe no makinyanĩire wĩna ngari ĩrĩa ĩbatiĩ, na nĩkĩo twĩ haha gũkũrũmbũiya. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0722 264 851 kana 0721 133 662. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria ndakĩrĩkia gũikarĩra njũng'wa, tũgĩkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa magathĩti tũmenye ũrĩa bũrũri wa Kenya ũrathiĩ na mbere ũkorwo ũkĩgariũra ũndũ ũmwe na nja wa itoka cia Kenya. Ngakĩmenyithio atĩ mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta kana President mũhurũku wĩra President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arathiĩte kũrĩa mwena wa South Africa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ Ethiopia na Tigray magakorwo makĩrĩ na wĩiguano. Nĩ maũndũ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka. Nĩ wĩra aheirwo nĩ mũgathe President William Ruto, President wa gatano wa bũrũri wa Kenya. Hamwe na macio tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maingĩ mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Kinoti nake rĩ hũi ateng'eretio gũteng'erio nginya andũ arĩa a SSU arĩa arakorirwo ĩgĩteanĩrio nĩ President, kũragĩtuĩka atĩ marakĩrwo kana marakorwo magĩthinĩkanio makorwo magĩkiuga we nĩwe wĩna mahĩtia kana we nĩwe wakorirwo akĩmathing'ĩrĩria ũhoro wa njũragano kana nĩwe wakĩmatũmĩte kana nĩwe wakĩmarĩhĩte. No macio mothe megũkorwo magĩtuithanio thĩinĩ wa thikũ cigana ũna ciũkĩte, thikũ ngwĩciria ta ithathatũ ũguo, tondũ mũthenya wa Thursday nĩguo tũgacoka kũrĩa igoti-inĩ, nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩmenya maũndũ magakorwo magĩtuithanio na njĩra ĩhana atĩa kũrĩa mwena wa igoti rĩa Kahawa. Macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wamo kwanjĩrĩria ihinda rĩrĩ nginya rĩrĩa cirĩhanda 1:30. Thutha ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ na aini aitũ mũthenya wa ũmũthĩ matũteithie gũkorwo tũgĩthũngũtha na kũrĩkĩrĩria kiumia na njĩra ya mwago mũno mũno makĩria. Twambĩrĩria na ngathĩti ya The Daily Nation, na tondũ ndĩrona ciothe ta hianaine rĩ, tũgũkorwo tũkĩhutia mwena ũyũ, tũkarora mbica mwena ũyũ, twarora mbica mwena ũyũ, tũkarora maandĩko mwena ũyũ. Twĩna ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation gĩtwe kĩayo tũrĩa tũkũhutĩtie tũtanathiĩ mburĩki ĩrauga we are under pressure to frame Kinoti, atĩ andũ aya 9 makorirwo makĩnyitwo kuma kũrĩa kwa SSU, kũratuĩka rĩu atĩ rĩu marakorwo magĩthinĩkanio kana gũkorwo makĩhinyĩrĩrio kana gũtindĩkĩrĩrio mauge mũndũ ũgwĩtwo George Kinoti DCI wa hau gatene nĩwe wagĩkorirwo akĩmahinyĩrĩria gũkorwo magĩgĩtwarithia maũndũ na njĩra ĩno. Nĩ ũkũririkana kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno makĩria SSU ĩrakorwo ĩgĩtindĩkĩrĩrio. Wa mbere nĩ ũhoro wĩgĩmainie na Indians erĩ kana andũ erĩ kuma kũrĩa India makorirwo makĩũragwo na njĩra ya kĩria na gũcoka gũteo thĩinĩ wa mũtitũ, ũndũ ũmwe na ndereba ũrĩa wakĩmatwaraga njamba ĩgwĩtwo Nicodemus Mwania. Aya nĩ andũ atatũ arĩa aingĩ arĩa makoretwo magĩkuĩte na njĩra ya kĩriga mũno makĩria, na kĩũria kĩnene mũno makĩria ngathĩti ĩkĩandĩkĩte The Genesis atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kinoti e on the spotlight, kuona atĩ ũhoro wa gĩkuũ gĩkĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mohamed Said Sami na mũndũ ũgwĩtwo Zulfakal Ahmed nĩ amwe a arĩa kũragĩtuĩka nĩ gĩkuũ kĩa arĩa kĩragĩkorwo gĩgĩthinĩkania mũndũ ũgwĩtwo Kinoti, na kuona atĩ agũkorwo akĩaga kwĩyeheria thĩinĩ wa ndũgamo ĩno kana thĩinĩ wa mũtondo ũyũ. Nĩ ũkũririkana nginya mũndũ ũgwĩtwo DPP Nurdin Haji nĩ ũmwe wa arĩa ona marathiĩ na mbere gũkorwo makĩmũhinyĩrĩria na njĩra nene mũno makĩria. Kĩũria kĩnene hihi nĩ akorwo akĩruta thĩinĩ wa kĩoho gĩkĩ, nĩ akorwo akĩeheria thĩinĩ wa ndũgamano ĩno. Nĩ ũhoro ũkĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa karatathi ga kerĩ ũndũ ũmwe na karatathi ga gatatũ, na no ho tũgũkorwo tũkĩrũgamĩra karatathi-inĩ kau ga kerĩ ũndũ ũmwe na karatathi ga gatatũ. Ũhoro ũgagĩthiĩ na mbere nginya gwĩtamba ona makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga nake nĩ akĩarĩtie ũhoro wĩmaine na ndũgamano ĩno, na akĩrĩ na wa kuga, na rĩu kũrakĩoneka ta mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, kũringana na Raila Amolo Odinga, ta arakorwo akĩrũthĩrĩria o andũ aya atatũ tu makorirwo magĩkua. No mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga we kũringana nake arauga tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩ concentrate na Indians aya erĩ na mũndũ ũyũ ũmwe wa taxi, tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmũrĩka andũ arĩa othe managĩkorwo magĩkua. Na kũringana, twĩ haha tũkĩmũrĩka ngathĩti icio mweri-inĩ ũyũ, nĩ twakorirwo tũkĩmũrĩka andũ 112 arĩa makuĩte na gũteo rũĩ-inĩ rwa Tana, angĩ magateo rũĩ-inĩ rwa Yala, angĩ magateo mĩtitũ-inĩ ĩtiganĩte kũrĩa Aberdare na kũrĩa kũngĩ. Na ona mwandĩki witũ nĩ erĩgĩte gũtwĩkĩra riboti ĩyo, mũndũ ũgwĩtwo mũriũ wa Njikũ, mũndũ ũgwĩtwo Macharia, na agĩtũmũrĩkĩra nginya ũrĩa maũndũ maya mothe makoretwo magĩtwarithio, na ĩkoretwo ĩkĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo njikanĩrio. Njikanĩrio athũngũ makiugaga nĩ blame game. Ũgagĩkora mũndũ ũgwĩtwo Kinoti arauga tiwe, wathikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo DPP akauga tiwe, na maũndũ maya mothe mathiĩ thĩinĩ wa igoti ũgagĩkora magĩteanĩrio. Rĩu Raila Amolo Odinga akiuga atĩ tigai kũrora andũ aya erĩ tu, rekei tũrore andũ othe na mũno makĩria a Kenya arĩa makuĩte thĩinĩ wa mũthiũrũrũko ũyũ, arĩa makuĩte thĩinĩ wa mehia maya ma DCI, mehia maya ma SSU. Maũndũ maya mothe nĩ mathũrimwo na mamũrĩkwo wega, na tũtige kũrora tu andũ aya erĩ kana atatũ arĩa magĩkorirwo magĩkua hĩndĩ ĩno ya kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthurano, tondũ aya nĩ andũ arĩa magĩkuĩte ningĩ gũkorwo magĩgĩteithĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Raila, William Ruto hĩndĩ ya gĩthurano. Rĩu koguo nĩ ĩrakĩoneka ta hihi tarĩ ndindĩkano na njũkanĩrĩro nĩ ũndũ wa hihi gũkorwo atĩ andũ aya magĩkĩũragirwo nĩgetha gũkorwo magĩkĩmũhinyĩrĩria thĩinĩ wa gĩthurano, kana hihi nĩ ũndũ wa gũkĩmũthinĩkania ndagakorwo akĩrĩ na chances njega cia gũkorwo agĩkĩrĩ handũ hega thĩinĩ wa gĩthurano. No kĩrĩ ũguo, maũndũ maya mothe nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthĩngĩcĩrwo na gũkorwo magĩkĩmũrĩkwo na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire mũno makĩria. Nĩ rũgano twarĩrĩirie mũno makĩria, tũkarũmũrĩka, na ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩmũrĩkwo na njĩra ya mwanya mũno makĩria. Na nginya mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga nĩ aracokirie nginya makinya na thutha, nginya ũhoro wĩgiĩ na igoti rĩa ICC mwaka wa 2007 na 2008, na akiuga nginya maũndũ ta maya nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkĩmũrĩkwo, tondũ ũngĩkĩririkana thĩinĩ wa cira wa ICC ũrĩa wakĩkuruhanĩtie mũndũ ũgwĩtwo President mũhurũku wĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta, ũgakuruhania mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, president wa ihinda rĩrĩ, ũgakuruhania andũ aingĩ aingĩ mũno makĩria arĩa magĩtwarĩtwo igoti-inĩ rĩu, arĩ hamwe na mwandĩki wa mohoro wetagwo Sang, na angĩ aingĩ. Nĩ arakiuga andũ aya othe kana witnesses aya angĩ aingĩ ao makoretwo magĩkwo na njĩra ya kĩriga. Wa ica ikuhĩ nĩ ũrĩa ũrakĩrĩ wakiri Gĩcerũ ũrĩa ũrakuire mweri-inĩ mũhĩtũku. Na gĩkĩ no kĩũria mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga arakiuga nĩ batiĩ gũkorwo kĩmũrĩkwo, to gũkorwo tũkĩmũrĩka andũ aya erĩ. Ĩ hihi arĩa makorirwo magĩkua nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ merutĩire gũkorwo makĩruta wĩira megũkorwo magĩthĩngĩcwo na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ ũhoro mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga aragĩkorwo akĩenda ũmũrĩkwo na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire mũno makĩria, na gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya mothe matigũkorwo makĩrĩ kĩrĩa ngathĩti ya Standard ndona ĩgĩkorwo ĩgĩkiuga nĩ witch hunt, kana gũkorwo magĩteng'eria andũ arĩa marĩ mwena wa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Agakĩenda kĩhoto gĩkorwo gĩgĩtherio, kĩhoto gĩkorwo gĩkĩonekana, na maũndũ mothe makorwo magĩthĩngĩcĩrwo gũtigĩrĩra atĩ mothe nĩ makinyanĩra na ikĩro ciria cibatiĩ, nĩ makinyanĩra na ikĩro iria ciagĩrĩire, gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ magĩkorwo magĩkĩagĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno makĩria. Koguo rĩu nĩ rĩtana rĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga. Nĩ ũhoro wĩkĩrwo thĩinĩ wa karatathi ga kerĩ ũndũ ũmwe na karatathi ga gatatũ, na ona kũrĩa ngathĩti-inĩ ya The Standard no ũhoro ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩkĩaramio na gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩkĩmũrĩkwo. Wathikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Danstan Omari, ũrĩa nĩ wakiri ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere gũkorwo agĩtetera andũ aya kenda, onake nĩ aragĩkorirwo agĩkiuga atĩ clients yake kana arĩa akĩrũgamĩrĩire kana arĩa magĩthitangĩtwo mbere ya igoti rĩrĩ rĩa Kahawa, agakiuga atĩ nĩ marathiĩ na mbere gũkorwo magĩkĩhinyĩrĩrio. Nawe arora wega kana ahingũra maitho make na ikia ndurumeni yake, aragĩkorwo agĩkĩona atĩ maũndũ maya mothe nĩ ta witch hunt, kana agĩkorwo agĩkĩrora kana kũringana na ndurumeni yake agĩkiuga atĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo political witch hunt, nĩ ndũgamo ĩragĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩkĩmũrĩkwo kana gũkorwo ĩgĩgĩikio nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũteti. Na rĩu nĩ arakĩenda maũndũ maya mothe magĩkorwo magĩthĩngĩcwo na gũkorwo magĩkĩmũrĩkwo na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire mũno makĩria, gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya matigũkorwo magĩthinĩkania arĩa magĩthitangĩtwo na njĩra ĩrĩa ĩtakĩagĩrĩire. Koguo kũringana nake nĩ arakiuga nĩ witch hunt na ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo. Na ũngĩthiĩ nginya thĩinĩ wa Karatathi ga Standard, karatathi ka 7, ũhoro ũcio no ũkĩmũrĩkĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga akiuga this is a witch hunt, na ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo, na ndĩbatiĩ nginya gũkorwo mũndũ ũgwĩtwo Kinoti agĩtiganwo nake, tondũ nĩ arakĩona tarĩ he maũndũ maragĩthiĩ na mbere, na o ta ũguo ũkũrĩte no aragĩkorirwo akĩhutia nginya icio cia ũhoro wĩgĩmainie na NHIF ũndũ ũmwe na NSSF. Nĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria aragĩkorirwo agĩkĩaria mũthenya wa ira, kũrĩa aragĩcemanĩtie na arũgamĩrĩri ta mũndũ ũgwĩtwo Martha wa Ngarĩ wa Karũa, no ndĩrakĩonire mũndũ ũgwĩtwo Wafula wa Mũnyinyi, nĩwe nĩ mũnene wa kĩama kĩa DAP Kenya, ũndũ ũmwe na Wamalwa ũrĩa ũrakĩrĩ CS wa Defense, hamwe na atongoria angĩ, hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka gatagatĩ ka angĩ aingĩ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria akorirwo akĩhutia mũthenya wa ira, arĩ hamwe na ndũgamano ya NSSF ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩtwo NHIF, akiuga atĩ nĩ arakĩona tarĩ ndũgamano ciragĩthiĩ na mbere, na akĩenda mũndũ ũgwĩtwo William Ruto agĩkorwo akĩrutĩra mũingĩ wa Kenya wĩra na njĩra ĩkĩagĩrĩire mũno makĩria, ategũkorwo agĩthinĩkania andũ na njĩra o yothe ĩrĩa ĩtakĩagĩrĩire. Tũthiĩ nginya karatathi-inĩ ga kana. Karatathi-inĩ ga kana nĩ harĩa gũkũraga hena ũhoro mũhiũ mũno makĩria ũragĩthiĩ na mbere. Mũrathe rĩu e mbere ya EACC, na mũthenya wa ira nĩ arakĩmũrĩkirwo nĩ EACC nĩ kĩrĩa kĩragĩtuĩka nĩ makĩria ma ciringi mirioni 250 iria cikiungumĩtio ciĩgemainie na mũgũnda, na ũrĩa ungumĩtie kĩgĩna gĩkĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Cyrus Jirongo, na rĩu nĩ akĩmũrĩkĩtwo na njĩra nene mũno makĩria. Jirongo nĩ ekũririkanwo mũno makĩria, nĩ akoretwo akĩrĩ mũrũgamĩrĩri thĩinĩ wa sector itiganĩte cia thirikari, na mũno makĩria anakorwo nginya akĩenda kũrũgama gĩturwa-inĩ gĩa president, no nĩ ũkũririkana mwaka ũcio nĩguo agĩcokire gĩgĩtindĩkwo nja nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩgĩtagwo bankruptcy, kana gũkorwo gĩkĩharĩte, kana gũkorwo atakĩrĩ na kĩndũ thĩinĩ wa bengi yake, mbeca iria akĩrĩ nacio kana net worth yake, kũringana na hihi arĩa magĩkorwo magĩthuthuria mũno makĩria EACC, gwagĩtuĩkaga atĩ no mathire, no na ihinda rĩrĩ noguo ndakĩona ngathĩti ĩno ĩkiuga, kũringana na EACC noguo maragĩkorwo magĩkĩmũrĩka, magĩkiuga atĩ Mũrathe in trouble over Jirongo cash, na mũndũ ũgwĩtwo Jirongo gwagĩtuĩka atĩ nĩ mũndũ ũkoretwo akĩrĩ na mehia maingĩ mũno makĩria, onake nĩ agũkorwo agĩkĩmũrĩkithio thĩinĩ kana gũkorwo akĩrũgamio mbaũ-inĩ cia EACC, nĩyo ĩtagwo Ethics and Anti-Corruption, ya kũmũrĩka maũndũ makĩgĩmainie na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ commission ĩgĩkoragwo ĩkĩhokeirwo wĩra ũcio, na rĩu nĩ ĩragĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩmũrĩka na njĩra ya mwanya mũno makĩria. Na to mũndũ ũgwĩtwo Mũrathe ũkĩrĩ maitho-inĩ, ona mũndũ ũgwĩtwo Atuoli, Atuoli nake agĩkorwo akĩrũmĩrĩire kĩndũ gĩtagwo Kotu, nĩ kũratuĩka nake nĩ amũrĩkĩrire kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 60, 60 million, kwĩna kambuni ĩgwĩtwo Pan African Parliament MP representing South Sudan Albino Abuog, nake nĩ amũrĩkĩrire kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 38, 38 million. Mũndũ ũgwĩtwo George Hanili nake agĩkorwo kĩneo gĩkũnjo gĩa ciringi mirioni 1 1 mirioni 5, na nĩ ũkĩona nginya mũmbunge hau gatene mũndũ ũgwĩtwo kana speaker wa bunge ya bũrũri wa hau gatene, mũndũ ũgwĩtwo Kenneth Marene, na no arenda gĩturwa gĩkĩ gĩa speaker wa bunge, nake nĩ akorirwo agĩtũmĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 3. Wagĩturanĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ ũrakĩona kĩragĩkinya o kĩgĩna gĩgũkinya 250 million Kenyan shilling. Koguo andũ aya othe nĩ megũkorwo magĩkĩrũgamio mbaũ-inĩ, nĩ andũ atandatũ, othe nĩ megũkorwo magĩkĩrũgamio mbaũ-inĩ cia EACC, tũkĩmenye nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ, no othe nĩ maragĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩgĩtetera, o mũndũ na njĩra ciake. Nĩ tũgwetera tũkĩigue mũrũgamo wa EACC ũkorwo ũkĩrĩ ũrĩkũ, na ũkĩririkana nĩ maũndũ magĩthiĩte na mbere gũkorwo makĩhithũrio haha na haha. Nĩ kũririkana nĩ twĩrĩga nginya gũkorwo tũkĩmũrĩka ũmwe wa ateithĩrĩria arĩa magĩkorwo magĩteithĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya, mũndũ ũgwĩtwo Daniel Arap Toroitich arap Moi, nĩ kĩrĩa gũgĩtuĩkaga atĩ mũndũ ũcio nĩ angumĩtie kĩgĩna gĩa ciringi 2.5 billion Kenyan shilling kũrĩa thĩinĩ wa kĩharo kĩa ndege, na ũgakĩigua atĩ nginya nĩ arĩaga kĩgĩna kĩa kĩndũ gĩgĩtwo runway. Ndege yahĩtũka ũguo, nĩ amenyaga atĩ ciake nĩ ciaingĩra. Aya nao nĩ mũgũnda. Ngwĩciria kĩndũ gĩa bata mũno makĩria to gũkorwo tũgĩkorwo tũgĩkiumbũria maũndũ maya mothe, gĩa bata mũno makĩria nĩ gũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ũhoro wĩgĩmainie na kĩhoto gũkorwo gĩgĩtindĩkĩrio na gũtigĩrĩra atĩ kĩhoto kĩo kĩene nĩ gĩgĩkorwo gĩkĩonekana. Twathiĩ karatathi-inĩ ga gatano gũkũ, tũgagĩkorwo ũhoro mũhiũ mũno makĩria, nĩ ũhoro tũgĩkĩte kũmũrĩka haha na co-host wakwa, na tũgĩkorwo tũkĩwandandũra wega mũno makĩria, tukiuga kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩagĩthiaga na mbere, na nĩ ũhoro wa gũkorwo gĩgĩcagũrwo kĩndũ gĩtagwo HBC PSC, na mũno makĩria ĩno nĩyo ĩtagwo Parliamentary Service Commission, na nĩ ĩgĩkorwo ĩgĩthurwo. Ĩkĩrĩ na andũ 10 arĩ hamwe na nĩ magĩcoka magĩthura speaker wa bunge ya bũrũri akĩrĩ chairman, wethurwo secretary na ũrĩa ũgĩkorwo akĩrĩ clerk wa senate, na andũ aya othe magĩkorwo magĩturanwo magĩkinya andũ megũkĩhinga 15 arĩa magĩkorwo magĩtwarithia maũndũ kũrĩa thĩinĩ wa bunge ya bũrũri. Tũgĩkiuga kũrĩa gwa Kenya Kwanza kwĩna andũ a UDA magĩthurirwo, mũmbunge ũgwĩtwo Faith Gĩtaũ wa kũrĩa Nyandarua, tũgĩkiuga ona mũndũ ũgwĩtwo Mohamed Ali wa kũrĩa Nyali nĩ amwe arĩa mathurirwo kuma kũrĩa National Assembly. Kũrĩa kwa kĩndũ gĩtagwo Senate, mũndũ ũgwĩtwo Joyce Koril nominated nĩ akorirwo agĩthurwo, mũndũ ũgwĩtwo John Kinyua wa kũrĩa Laikipia nake nĩ akorirwo agĩthurwo. No wathiĩ kũrĩa gwa kĩndũ gĩtagwo Azimio la Umoja nĩ kũrakĩoneka ta kwĩna confusion ĩragĩthiĩ na mbere. Opiyo Wandayi niwe mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa bunge ya bũrũri, na nĩ ũkĩririkana mũndũ ũgwĩtwo Jeremia Kioni nake nĩwe chairman wa Jubilee. Rĩu nĩ kũrakĩoneka ta kwĩna ndũga mũno, na ngathĩti ĩno yakĩandĩkĩte hana kĩngĩ ĩkauga Azimio split over house teams slots. Nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Azimio nĩ mahetwo kanya ga gũkorwo magĩthura andũ atatũ, no rĩu andũ aya atatũ nĩ marakĩoneka ta hihi kwĩna ngucanio ĩho. Azimio ndakwĩrĩte o kũringana na rĩrĩa twagĩthomete ngathĩti ĩno, Azimio nĩ makĩoneka ta mathurĩte wega mũno makĩria, makaruta mũndũ ũmwe kwa ODM, makaruta mũndũ ũmwe kwa Wiper na magacoka makaruta mũndũ ũmwe kwa Jubilee. No rĩu ningĩ nĩ kũrakĩoneka ta kwĩna ngucanio na ndũga mũno. Wathiĩ kwa Kenya Kwanza magĩthurĩte andũ othe a UDA, no kĩũria gĩathiaga na mbere gũkorwo gĩkĩũranio. No mũthenya wa ũmũthĩ tũcoketio kana rugarĩ ũcoketio kwĩ Azimio. Wathiĩ kũrĩa kwa Azimio, mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi arandĩkĩire mũndũ ũgwĩtwo speaker wa bunge, aramwĩra ithuĩ andũ arĩa twakorwo tũgĩthura nĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Mishi Mboko, nĩ ũmwe wa arĩa marakorirwo magĩthura kũringana na Wandayi ũrĩa arakorirwo agĩkĩandĩka. Na wathikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo nake mũndũ ũgwĩtwo Kioni nake we ndarekĩendekithia andũ aya, nake arakorirwo akĩandĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo speaker wa bunge ya bũrũri, aramwenda mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa Sirisia, ũrĩa ũrakorirwo agĩkundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 67, mũndũ ũgwĩtwo John Waluke nake nĩwe ũrakĩendekithio nĩ Jubilee. Na nĩ ũkũririkana nginya mũthenya ĩrĩa thĩinĩ wa mohoro maitũ nĩ ũrakĩonire agĩtwarĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo marũa, arakorirwo agĩtwarĩrwo marũa macio nĩgetha akorwo agĩkĩheo kanya kau agĩkorwo akĩrĩ na handũ egũkorwo akĩrũgama thĩinĩ wa PSC. No mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi nĩ arakiuga ĩhĩ, ithuĩ tũthurĩte mũndũ ũgwĩtwo Mishi Mboko na tũgacoka tũgathura mũndũ ũgwĩtwo Patrick Makau. Angĩkorwo nĩ mathurĩte andũ aya na mahetwo slot ithatũ, na kũririkana tũkĩmũrĩka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩtwaugĩte mũndũ ũgwĩtwo Okongo Omogeni nĩ senator wa kũrĩa Nyamira, onake nĩ agĩthurĩtwo, koguo nĩ hegũkorwo hena Okongo Omogeni senator, hegũkorwo hena Mishi Mboko mũmbunge na mũndũ ũgwĩtwo Patrick Makau mũmbunge. Kĩũria kĩnene, angĩkorwo andũ aya atatũ nĩo makĩendekithĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi na ũrĩa nĩwe mũnene wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa bunge ya bũrũri, Waluke egũkorwo akĩrora kũ? Hihi nĩ hegũkorwo hena ndũgamano o yothe thĩinĩ wa bunge kana thĩinĩ wa Azimio? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene mũno makĩria kĩragĩkorwo gĩkĩũrio nĩ ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. To komĩtĩ ici cirakĩrehe thĩna, kwĩna committees nyingĩ mũno makĩria cigũkorwo cikĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa bunge, arĩ hamwe na Public Accounts Committee nĩyo ĩtagwo PAC, ya gũkorwo ĩkĩrora maũndũ matiganĩte, harĩ ona kĩndũ gĩtagwo Public Investment Committee ũhoro wa wĩigithia, kĩndũ gĩtagwo PIG, Governance and Education, kĩndũ gĩtagwo PIC, Commercial Affairs, hena ĩngĩ ĩgwĩtwo ya Energy, hena ya Social Services, hena Administration ũhoro wĩgĩmaine na ngirigaca kana ũrĩmi, hena ũhoro wĩgĩmaine na ngombo na kĩndũ gĩtagwo Privatization Committees, hena kĩndũ gĩtagwo Committee of Implementation and Decentralization Fund, na ingĩ nyingĩ. Na nĩ ũkĩona mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa Suna East Junet Mohamed nĩ arĩgĩte gũkorwo agĩkĩnotify ambunge arĩa makiumĩte mwena wa arĩa anyinyi atĩ we nowe ũgũgĩkorwo akĩrĩ gũkorwo akĩmanotify ũrĩa megũkorwo magĩbangĩtwo. No gũgakĩoneka ningĩ ta kũragĩthiĩ na mbere gũkorwo gũkĩrĩ na ndũga mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed akorirwo akiuga atĩ kũrĩa kwa ODM, mũthuri wĩtagwo John Mbadi no akorwo akĩrĩ chairperson wa PAC, nĩyo ĩtagwo Public Accounts Committee, mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa Butere, mũndũ ũgwĩtwo Tindi Mwale wa ODM gũkorwo akĩrĩ mũnyinyi wake, Jack Wamboka wa Bumala kana Bumula wa kũrĩa DAP Kenya, mena mũndũ ũgwĩtwo Naisula Lesuda wa Samburu West nĩ wa kĩama kĩa Jubilee, megũkorwo makĩrĩ chairman na vice chairman wa kĩndũ gĩtagwo PIC, PIC ya kũrĩa gwĩtwo kũndũ gwĩtwo social services ũndũ ũmwe na governance, ũhoro wa gĩmene na gĩthomo, na megũkorwo magĩkĩmũrĩka mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa Pokot South, mũndũ ũgwĩtwo David Kosing, gũkorwo wa kĩama kĩa CUP. kana Kenya Union Party. Gĩkĩ nĩ gĩa mũndũ gwĩtwo Professor Lonyangapuo ũrĩa ũrakĩrĩ governor wa hau gatene wa kũrĩa Turkana, gũkorwo agĩkĩhe mena mũndũ gwĩtwo Langwe counterpart wa kũrĩa, counterpart wake wa kĩama o kĩu, megũkorwo magĩkĩrũgamĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo PSC ya Commercial Affairs and Energy Committee. Ũguo nĩguo andũ a Azimio marakĩoneka ta magĩbangĩte. No wagĩthikĩrĩria Jubilee nao makĩrũgama mũndũ gwĩtwo Jeremiah Kioni agĩkorwo akĩrĩ na agĩkorwo akĩrehe maũndũ make nake, kana agĩkorwo akĩrĩ na uge wake mwene. Ndikĩũĩ nĩkĩĩ kĩragĩthiĩ na mbere, no no tũgũkorwo tũgĩeterera hihi arĩa megũkorwo magĩkindĩrwo nĩ speaker wa bunge ya bũrũri na maũndũ megũkorwo makĩhana atĩa na magũkorwo magĩgĩikaire atĩa. Twatigana na icio, tũthiĩ nginya karatathi-inĩ ga gatandatũ. Karatathi-inĩ ga gatandatũ tũramũrĩkĩrwo kĩama kĩa ANC ũndũ ũmwe na kĩama gĩa Ford Kenya. Kĩama kĩa ANC kĩratongoragio nĩ mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi atanagĩkorwo akĩresign nĩgetha akorwo akĩruta wĩra wĩgĩmainie na gũkorwo akĩrĩ mũnene wa maminista kana prime CS, na mũndũ gwĩtwo Moses Wetangula nĩwe mũnene wa kĩama gĩa Ford Kenya, nake ũyũ nĩwe speaker wa bunge ya bũrũri. Ngathĩti nĩ ĩrakĩmũmũrĩka na njĩra nene mũno makĩria gũgĩtuĩka atĩ Ford na ANC ũrĩa magĩkorirwo magĩkorwo magĩtiga atĩ mena upper hand thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza. Nĩ kũririkana andũ aya erĩ makorirwo makĩra mũndũ gwĩtwo William Ruto, ithuĩ tũkwenda o kĩndũ kĩmwe, ũtũhe kanya tũgĩkorwo tũgĩgũthĩra kĩndũ gĩtagwo 30% kana 60% ya kũrĩa Western, na ithuĩ tũgakorwo, actually makiugĩte 70%, tũgũkorwo tũgĩethera 70% na ithuĩ ũgatũrĩha na 30% thĩinĩ wa thirikari yaku. No makorwo matinaheo 30%, no iturwa ici andũ aya erĩ makoretwo makĩhetwo nĩ iturwa nene mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi agĩgĩetherwo gĩturwa gĩtararĩ nginya thĩinĩ wa katiba ya bũrũri gũkorwo akĩrĩ prime CS. Mũndũ ũgwĩtwo Moses Wetangula nake akĩrĩ wa Ford Kenya, nake agĩkĩrũgamĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo bunge ya bũrũri. Gĩkĩ nĩ gĩtwo gĩturwa kĩnene mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Mũndũ ũgwĩtwo president angĩkĩhurũka kana agĩkorwo agĩkĩrũga mũtwe, tondũ kũringana na gatiba nĩ gũkiuga atĩ maya nĩmo maũndũ marĩa mangĩgĩtũma president akorwo ndangĩkorwo agĩkĩrũgamĩra bũrũri witũ wa Kenya, kana hihi angĩgĩkorwo akĩrĩ bankrupt, kana agĩkorwo nĩ agĩkorwo agĩkĩhara ndarĩ kĩndũ thĩinĩ wa bengi yake, ndarĩ net worth yake nĩ zero, kana akĩrĩ na ngombo, kana nĩ mũtahe, angĩkorwo ndangĩgĩkorwo agĩkĩ president wa Kenya na deputy wake agĩkorwo ndakĩrĩ na ũhoti ũcio, mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi kana speaker wa bunge ya bũrũri ihinda rĩu no angĩkorwo akĩrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya ta president ũnyitĩrĩire wĩra ũcio kwa ihinda rĩa thikũ 90, thutha ũcio gĩthurano gĩgĩkorwo gĩgĩtabanio. Koguo nĩ mũndũ ũkĩnyitĩrĩire thirikari na njĩra nene mũno makĩria. Koguo maũndũ macio mothe nĩ magĩkĩmũrĩkĩtwo hau. No ona gũkĩrĩ ũguo, no gĩkĩmũrĩkĩtwo nginya andũ angĩ arĩa makĩgunĩkĩte tiga o andũ acio erĩ, na mũmbunge Kimani wa Ichung'wa kuma kũrĩa Kikuyu nĩwe wakĩheirwo kĩndũ gĩtagwo National Assembly Majority Leader. Silvanus Osoro o South Mugirango akĩheo Majority Chief Whip, kana mũhiũria wa mũcarica. Aaron Cheruiyot wa kũrĩa Kericho akĩheo Senate Majority Leader, nĩ wa kũrĩa Kericho akĩrĩ senator, na mũndũ ũgwĩtagwo Tabitha Kero, wa Tabitha Keroche, kana Tabitha Karanja na wa kũrĩa Nakuru, nĩwe senator wa Nakuru, nake akĩheo Deputy Majority Leader. Nake mũndũ ũgwĩtwo ANC Boni Khalwale wa kũrĩa Kakamega, nake akĩheo Senate Whip, kana Chief Whip. Nĩ amwe arĩa magĩthiĩte na mbere gũkorwo makĩgunĩka. Hihi no gũkorwo tũkĩheo ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩkĩhana kũrĩa gwa Kenya Kwanza, na ndora ndakorwo ngĩkũhutĩria nginya mũndũ ũgwĩtwo Faith Gitau, Mohamed Ali, na mũndũ ũgwĩtwo Joyce Koril na mũndũ ũgwĩtwo John Kinyua. Aya nĩ andũ ana arĩa megũkorwo makĩrĩ thĩinĩ wa PSC ya kũrĩa bunge ya maũndũ matiganĩte. Koguo no gũkorwo tũgĩkĩonio ũrĩa maũndũ megũkorwo makĩgayanĩtio thĩinĩ wa bunge ya bũrũri. Ndenda tũikĩrie hanini, twacokeria tũgũkorwo tũgĩcokeria na ngathĩti ĩyo ya Daily Nation, tũgĩkorwo tũkĩmũrĩka nginya gatuni ka mũthenya wa ũmũthĩ. Oho tũmũrĩke ciĩgaminie na mbĩtĩka cia mathako. Mũthenya wa ira andũ a Manchester United mararĩ na mbĩtĩka, Arsenal mararĩ na mbĩtĩka, West Ham mararĩ na mbĩtĩka, na timu ciothe cia Ngeretha mũthenya wa ira nĩ irahotire. West Ham makĩhotana na bao 3, andũ megwĩtwo Man U na andũ megwĩtwo Arsenal marakĩoneka makĩhota na bao citarĩ nyingĩ mũno makĩria, no kũrĩ ũguo wa mwanya mũno makĩria nĩ pointi, na akĩona andũ nĩ akenu mũno makĩria. Twacokeria macio mothe tũgũkorwo tũkĩhutia. Tũikĩrio hanini, thiĩ na mbere gũtwarĩria kũgerera namba itũ ya 071 9 6 7 7 6 7 kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE twĩ live. Tigĩrĩra atĩ nĩ ũratwarĩria ũtwĩre weekend yaku ĩhana atĩa, kana wiki yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa mweri mwerũ wa November. Ũragũtwarithia atĩa? Na nĩtũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri icio o tũgĩthiaga na mbere. Hauria kwa mbica mũndũ ũgwĩtwo Kush Mechonjo na mũndũ ũgwĩtwo Terry the Queen, onake twĩ nake haha arĩ we nowe producer witũ wa show ĩno ya Kiumango-inĩ. Nake mũthuri mũrata e mwena ũrĩa ũngĩ na aranjĩra nĩ ihinda rĩa gũikĩria, etagwo director STY, na ningĩ etwo Kamau wa Gĩthĩnji. Ndũgathiĩ haraya, twĩ haha gũtigĩrĩra atĩ hatirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũkũhĩtũka. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Wĩ mũini makĩria ũreyũkĩrĩria na ũkoretwo ũgĩetha njĩra cia gũkũria brand yaku, ndũgatangĩke rĩngĩ, amu Wega TV nĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku o nginya gĩgĩkinya gĩkĩro kĩa igũrũ na njĩra ya gũthakĩra nyĩmbo ciaku, gũkũhe kanya ga kũheana rũgano rwaku, na makĩria kwendia skiza tune ciaku ĩkorwo ĩrĩ njĩra ĩmwe ya we gwĩthondekera mbeca. Nĩguo kũgunĩka na kanya gaka, twandĩkĩre ndũmĩrĩri ya WhatsApp yambĩrĩirie na kiugo #JengaMsanii kũrĩ namba 0719 767 767, nawe brand yaku ĩtambũrĩkane guothe. Wega TV, tunajenga wasanii. For more than 10 years, Kenya Institute of Software Engineering has been nurturing technical and professional skills with certificates and diploma courses such as journalism and mass communication, business and accountancy, computer and ICT, catering and hospitality studies, engineering and technical studies, software engineering, hairdressing, beauty and fashion design, graphic and design, cartoon animation, film production and photography, and sound and music production, automotive vehicle mechanics, robotic engineering, mobile phone repair and maintenance. This intake, we have a scholarship program. If you are interested in any of the above mentioned courses, register today by texting or WhatsApp us your name, grade, and course to our number 0713 810 752 and get 80% scholarship, or visit our main campus in Thika Town, Jogoo Building. Kenya Institute of Software Engineering and Professional Studies, developing, equipping, and nurturing technical and professional skills. Tamba wĩige ngima thĩ, ũkwĩgwatia kĩ waga kũgũra broti? Rĩu West Hill Shelters Limited nĩ maragwĩtĩra broti gũkũ Juja Farm, ndagĩka 15 kuma Juja Town. Nĩ kũndũ gwakĩtwo na kwĩna maĩ na thitima. Marakwenderia na thogora wa 550,000 cash na no ũrĩhe kahora kahora. Broti ici ciĩna ready title deed. Tũcerere ofici-inĩ citũ Ruiru Town, Gĩtuamba Plaza, third floor, kana ũhũre thimũ 0727 200 100. West Hill Shelters Limited, mũciĩ waku wa ũigithia ũtarĩ ũcuke. Rĩrĩa ũgwĩcũrania ũhoro wa ũrĩa ũngĩgwatĩra mũciĩ mũthaka, kũndũ kũhoreru na kwĩna thayũ ũrĩa wagĩrĩire bamĩrĩ yaku, wĩcirie Mawega Company Limited, arĩa nĩ endia ngũthi a mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ, amu aya nĩ megũgũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na handũ ũngĩta haku. Mawega Company Limited marĩ na mburoti Kangundo Road mwena wa Kamulu, iria marakwenderia na thogora wa kuma 500,000 nginyagia 2 mirioni, na marĩ ona cia mũigana wa 50 by 100 iria irĩ thĩinĩ wa Control Development hakuhĩ na Athi Primary, na ũregwate na ciringi 1.2 mirioni warĩha cash kana 1.3 mirioni warĩha na installment. Na kuo Sagana marĩ na mburoti ihutĩtie Nyeri Nairobi Highway, iria marakwenderia na 750,000. Nyahururu kwa Jua Kali marakwenderia 550,000. Malaa marĩ ona mburoti cia mũigana wa 40 by 80 iria irĩ kilomita 3 kuma Kangundo Road, nacio marakwenderia 650,000. Mburoti ici ciothe no book na 100,000, balance ũrĩhe na mwaka ũmwe. Macerere ũmũthĩ Kasarani Max Plaza, third floor, kũrigania na bengi ya Family Bank, kana ũhũre thimũ namba 0791 289 958 kana 0791 290 830. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Mwĩroreri wa Wega TV, wĩ wa bata na wa mwanya kũrĩ ithuĩ. Ũngĩkorwo wĩna woni ũngĩenda ũtũkinyĩre kana mateta megimaine na tabarĩra citũ, no ũtũmenyithie nĩguo tũmarũmbũiye na njĩra ĩgwete kũhĩtũkĩra rũrenda rwitũ nĩruo info.wegamedia@gmail.com kana ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0719 767 767 o rĩngĩ 0719 767 767. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Ndũgũ nĩ makinya na mũrata nĩ ũrĩa ũkoragwo nawe hĩndĩ ya gĩkeno ona hĩndĩ ya maithori. Nĩkĩo ithuĩ Wega TV tũrakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre hĩndĩ ya kĩeha na njĩra ya gũkũhe mweke wa kwanĩrithia kĩmenyithia gĩa gĩkuũ hatarĩ marĩhi. Nĩguo kwanĩrithia kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, twarĩrie kũhĩtũkĩra 0719 767 767. Rũciũ rwaku na rwa njiarwa ciaku nĩ rwa bata na rwa mwanya, na nĩguo gũkinyanĩria iroto ciaku ũrabatara gũkorwo wĩigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njĩhokeku. Gawema Sacco aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao. We mũikari wa Nairobi, Kasarani na matũũra marĩa marigicĩirie, igithia na Gawema Sacco kũrĩa wĩ mũndũ kĩũmbe ũreyandĩkithia na ciringi 2,000 na ngurubu nĩ ciringi 3,000, na kuma hau ũkaigithia kwa ihinda rĩa mĩeri 6, nawe ũgakorwo na mweke wa kuoya ngombo ĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita matatũ ma kĩrĩa ũgũkorwo ũigithĩtie, na ĩrĩa ũraheo mĩaka 2 kũrĩha, na njoherera cia ngombo nĩ 1% reducing balance. Kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ũngĩigithia harĩ mweri nĩ ciringi 1,000. Mĩthemba ya ngombo iria tũheanaga nĩ school fees loan, business loans, shamba loans, development loans, education loans na emergency loans. Tũcerere wabici-inĩ citũ Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station, third floor. Hunters nĩ Hunters Stage, Deans House hakuhĩ na Equity ATM, na kuo Kayole Junction nĩ Junction Plaza kũrigania na stage. Oho no tũhũre thimũ kũhĩtũkĩra 020 7852337 kana 0702 962 069. Gawema Sacco, managing finances together. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Nĩ twacokeria tabarĩra nĩ yarĩ kiuma ngoi. Cokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtũhe matũ na maitho maku kwa Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Tabarĩra nĩ yarĩ kiuma ngoi-inĩ. Tũgũthiĩ na mbere kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard ũmwe na ngathĩti ya Daily Nation, na rĩu tũthiĩ nginya karatathi-inĩ ga 10. Na thĩinĩ wa karatathi ga 10 kũragĩtuĩka atĩ heads to roll at port agencies, DP reveals looming probe. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria maragĩkorwo magĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa thĩinĩ wa port. Nĩ ũkũririkana port nĩ yarĩkĩtie gũkorwo ĩgĩthamio, ĩgĩtwarwo kũrĩa Mombatha, yakĩrĩ kũrĩa mwena wa Naivasha ĩkĩrĩ dry port. No mũndũ gũtwo William Ruto agĩkiuga ĩhĩ nĩ ihinda rĩu ningĩ rĩa gũkorwo maũndũ maya mothe magĩthĩngĩcwo na gũkorwo magĩkĩmũrĩkwo na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire mũno makĩria, na nĩ ihinda rĩa gũkorwo magĩkĩrutwo kũrĩa. No ũkĩrĩ ũguo, nĩ ũhoro tũkũhutia nginya kũrĩa thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, kũragĩtuĩka kwĩna maũndũ mataragĩthiĩ na mbere kũringana na mũndũ gũtwo Riggy G, ono deputy president witũ arakiuga kwĩna kĩgĩna gĩakorirwo gĩkiungumio na njĩra nene mũno makĩria. Hena mũndũ ũgwĩtwo Mark D Messel, ũyũ nĩ Mũbelgiji kana nĩ wa kuma bũrũri wa Belgium, kũratuĩka atĩ kwĩna kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 257 ciakorirwo cigĩtũmwo kũrĩ atumia a Kenya thĩinĩ wa mwaka wa August last year. Ngwĩciria nĩ ũkũririkana, agĩkoragwo agĩciheana ũguo ta njũgũ, na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Riggy G nĩ arakĩenda ũndũ ũyũ wothe ũkorwo ũkĩmũrĩkwo na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire mũno makĩria. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ na kĩndũ gĩtagwo misery of women in 102 million saga, skips date with ARA. Koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria maragĩthiĩ na mbere. Rũgano rũu nĩ rwĩkĩrwo thĩinĩ wa karatathi kau ga 10. No tũgũkorwo tũgĩkũhutia thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard kĩgĩna kĩrĩa gĩagĩkorirwo gĩkĩungumio ũhoro wĩgemaine na mbeca ici cia kĩndũ gĩgwĩtwo port na nginya ũhoro wĩgemaine na macontainer marĩa magĩkoragwo magĩkuĩte indo itiganĩte gũtwarwo kũrĩa gĩcukĩro-inĩ kĩa indo mwena ũcio wa Mambatha. Na tũthiĩ nginya karatathi-inĩ ga 12. Karatathi ga 12 nĩ ũhoro twakĩhutĩtie haha mbere ya gĩthurano kana matukũ manini mbere ya gĩthurano, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta makĩgucania na mũndũ ũgwĩtwo Professor Paul Wainaina na njĩra nene mũno makĩria. Paul Wainaina no gũkorwo akĩrĩ Vice Chancellor kana mũnene wa thukuru wa Kenyatta University, thukuru mũnene wa Kenyatta University ũgĩkorwo ũkĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo eka 410, na no ĩkorwo nginya ũgĩkuĩte kĩndũ gĩgwĩtwo kĩhutĩtie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo thibitarĩ wa Kenyatta National Hospital. Na rĩu nĩ gwagĩtuĩka nĩ gũbatiĩ gũkorwo gũgĩthondekwo indo itiganĩte, na mũno makĩria WHO manyitanĩire na bũrũri witũ wa Kenya nĩ mendaga gũkorwo magĩgĩthondeka rabu ya mwanya mũno makĩria ya gũgĩthondeka indo itiganĩte, na mũno makĩria ndawa. No na ho no makĩendaga gũkorwo magĩthondeka kĩndũ gĩtagwo Kenyatta University Teaching and Referral and Research Hospital, handũ harĩa gĩkagwo research itiganĩte cia ndawa cia mĩrimũ. No ũndũ ũyũ ũgĩkorwo ũgĩkĩrehe ngucanio na ndũgamano nene mũno makĩria gatagatĩ ga president na mũndũ ũgwĩtwo Professor Wainaina, kũrĩa nginya akorirwo agĩgĩikio nja wĩra-inĩ wake matukũ manini, ningĩ tũkĩona ta egũgĩcoka, ningĩ agĩcoka akĩwathiĩ ningĩ. No rĩu thutha ũyũ mũthenya wa ira nĩ aragĩkorirwo agĩkindĩrwo nĩ bodi ya thukuru ũcio, na nĩ aragĩkorirwo agĩcokeria na kuga atĩ hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ egũthiĩ na mbere kũgitĩra indo cia thukuru ũyũ, na mũno makĩria nginya gũkĩgitĩra mũgũnda wa thukuru ũyũ. Nĩ gwagĩtuĩkaga atĩ nĩ gũkorwo ũkĩgayanio na njĩra nene mũno makĩria. No rĩu mũthuri ũyũ agĩkorwo akĩregana ũhoro ũcio, ũndũ ũrĩa wamũigire haceke na magĩkorwo magĩkĩng'ethanĩra na President Uhuru Muigai wa Kenyatta, President mũhurũku wĩra wa bũrũri witũ wa Kenya. No rĩu mũndũ ũgwĩtwo Wainaina Professor Paul nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩgĩcokeria, na kũringana nake nĩ aragĩkiugire atĩ ona nĩ mũnyaka mũno makĩria atĩ muoyo nginya ihinda rĩrĩ, koguo nĩ gũkiuga atĩ nginya nĩ araguoyohagio na gũkorwo agĩgĩtindĩkĩrio maũndũ maingĩ mũno makĩria, na rĩu gũkorwo akiuga atĩ nĩ ũhoro wa kĩeha mũno makĩria ũkĩona ndũgamano ĩno nĩ ĩragĩkorirwo ĩkĩmũtindĩka handũ haceke mũno makĩria. No gwagĩkorwo gũgĩkĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ADC kana gũthondeka ADC ya mĩrimũ gũkorwo ĩgĩthũrimagwo, ũhoro wa ndawa gũkorwo cigĩthũrimwo, ũhoro wa vaccine gũkorwo cigĩthũrimwo, maũndũ maya mothe magakorwo magĩkĩmũrĩkwo na njĩra nene mũno makĩria na njĩra ya mwanya. Tũgũkĩhoka atĩ nĩ egũkorwo agĩgĩcokeria na athiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩmũrĩka maũndũ na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire mũno makĩria, na no wega agĩkorwo akĩhe WHO handũ hanini ha gũkorwo magĩgĩtabanĩria maũndũ maya mega mũno makĩria ma gũthondeka kĩndũ gĩtagwo African Center of Disease Control. No wega tũkorwo twĩ na ithuĩ ona itũ ta Africa, nĩgetha tũgagĩkorwo tũkĩrĩ na kanya kega ga kwĩgitĩra mĩrimũ na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire mũno makĩria. Hau rũgongo thĩinĩ wa karatathi kau ga kerĩ, DP's wife to initiate project on boys, arakiuga arũme nĩ matiganĩirio na njĩra nene mũno makĩria, na nĩ ihinda nao makorwo magĩkĩmũrĩkwo gũtigĩrĩra atĩ mena cooperatives na cia gũcevaga indo ciao, mena sacco cia gũcevaga indo ciao, tondũ nĩ marakĩoneka ta matiganĩirio, ta mariganĩire, na magakĩoneka atĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩrio na njĩra nene mũno makĩria, na nĩ megũkĩenda gũkorwo nao magĩkĩririkana tũtigagĩkorwo tũgĩkiuga girl child, girl child, girl child, tũgagĩkorwo ningĩ tũgĩcoka gũkorwo tũkĩrogota nyanake citũ cianyuire ikĩriganĩrwo, cianyuire cigĩte meciria macio magucirie bangi makĩgũrũka. Nĩ ihinda onao magĩkorwo magĩkĩmũrĩkwo, na ngwĩciria rĩu nĩ ikinya rĩega. Karatathi ga 13 ithathatũ kana page 16 ya gĩthĩti na Daily Nation, ndakĩona mũndũ ũgwĩtwo politician, ndĩkĩmwĩta musician, no rĩu haha kĩandĩkĩtwo politician Ruben Kigame. Ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa marakĩendaga gĩturwa gĩa president. Ngwĩciria ona niĩ nĩ ngwĩciria ũrĩa ingĩrũgama handũ, ndakĩona ũngĩrũgama rita rĩmwe rĩ ũrĩtagwo na title ya politician, na ngwĩciria nĩ wega mũno makĩria. Ũcio nĩ politician Ruben Kigame me hamwe na member a Pastoralist Parliamentary Group and Drylands Learning and Capacity Building Initiative, kũrĩa maragĩkorirwo magĩcemania. Hena mũbango ũkĩraunchĩtwo kana ũkĩambĩrĩirio ũrĩa gĩtwo Okoa Maisha, na no wega tũkĩũgwete. Okoa Maisha mena paybill ĩretwo 1888668. Project ĩno nĩ ya gũteithia andũ arĩa marathiĩ na mbere gũkorwo makĩhinyĩrĩrĩka thĩinĩ wa kaunti itiganĩte. Nĩ ũkũririkana kaunti makĩria ma 20 nĩ irathiĩ na mbere gũkorwo cikĩhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa ng'aragu, arĩ hamwe na kũrĩa Marsabit, kũrĩa Wajir, Kajiado, Baringo, ũndũ ũmwe na nginya kaunti cia gwitũ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyeri, kũrĩa Meru, ũndũ ũmwe na kũrĩa Laikipia, kuo Kũu nginya Mount Kenya rita rĩrĩ nĩ ahutie nĩ ng'aragu, kũrĩa North Eastern nĩ ahutie nĩ ng'aragu, kũrĩa Eastern nĩ ahutie nĩ ng'aragu, kũrĩa nginya matũra mauma wa Naikuru nĩ ndĩraigua nĩ kũhutie nĩ ng'aragu. Koguo tũthiĩ na mbere gũteithania, angĩkorwo wĩna kĩndũ no wega gũkorwo ũgĩgĩikia ciringi ĩyo yaku 10, ciringi yaku 100, ũcio wĩna ngiri no ũkorwo ũgĩteithĩrĩria thĩinĩ wa mũbango ũyũ. Nĩ makorirwo magĩthura mũndũ ũgwĩtwo Kigame arĩ brand ambassador wa kĩndũ kĩu gĩgwĩtwo Okoa Maisha Initiative ya na nĩ ũkĩona nĩ ũrakĩrĩ guest kana gũkorwo agĩkĩmũrĩka maũndũ macio, na ngwĩciria nĩ kaũndũ kega na no wega ngĩcokere nginya paybill ĩyo nĩ 188 668 188668. No wega angĩkorwo wĩna kĩndũ onawe ũgĩkorwo ũgĩgĩteithĩrĩria nĩgetha ithuothe tũgĩkorwo tũgĩkiumĩrĩra tũkĩrĩ na kĩndũ gĩa gũkĩrĩa. Nĩ kĩeha mũno makĩria ũgĩkorwo tũgĩkĩona atĩ ũragĩkora mũndũ ndarĩ na kĩndũ na we wĩna kĩndũ o excess, kana wagĩkora we wĩna mĩtu twendi nyũmba na hena mũndũ ũtarĩ ona ũmwe, no wega ũgagĩkorwo ũkĩmũnengera ũmwe nake ndagagĩkue nĩ ũndũ wa ng'aragu. Tũmũrĩke gatuni. Gatuni rĩ he kandĩkĩtwo haha John Waluke, na John Waluke arauga atĩrĩrĩ, I'm working from home. Ena computer haha, na ona arĩ na computer rĩ, kũrakĩona kĩndũ gĩtagwo Parliament Service Commission, nĩyo ngwĩrire ĩtagwo PSC. PSC ĩno rĩ, kũrakĩoneka ta marakorwo magĩetha mũndũ, na magĩetha mũndũ rĩ, mbica ici haha rĩ, maracoka magakĩona mũndũ ũgwĩtwo John Waluke. John Waluke ona ena marũa arakiuga atĩrĩrĩ, I'm working from home. Akiuga I'm working from home rĩ, e njĩra home yake kana mũciĩ gwake rĩ nĩ njera. Nĩ kũririkana njamba ĩno nĩ ĩrĩgĩte gũkorwo ĩgĩkuruhanio na ũhoro wĩgamaine na kũiya kĩgĩna kĩingĩ mũno makĩria kana mbeca nyingĩ mũno makĩria, kũrĩa kwa NCPB, ikombe rĩa irio nyũmũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na rĩu nĩ akorirwo agĩgĩcukĩrwo mehia maya kana gũkorwo agĩthitangĩrwo mehia maya. Kĩoho kĩrĩa oheirwo nĩ mĩaka 67, 67 years. Na rĩu njamba ĩno rĩ, ona gũkĩrĩ ũguo no ĩramũkĩra mawĩra, anga kũrĩ andũ makoragwo mena mũnyaka mũno, ũguo nĩguo ingiuga kwĩ andũ me mũnyaka mũno, kwĩna andũ me mbunge ĩyo matiraheo kanya kau, na arĩa maheo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kĩoni rĩ, ndarora magĩrĩire, aroyaire maratathi aratwarĩra mũndũ wĩtagwo John Waluke nginya kũrĩa thĩinĩ wa prison. Kau nĩ gatuni, ti mĩario yakwa na ti mũrũgamo wa Wega TV, no nĩ gatuni ka ngathĩti ya The Daily Nation. Tũthiĩ nginya karatathi-inĩ ka mũthia, he mũthuri tũramũrĩkĩte ũhoro wake wĩtagwo Wilson Kiplagat Chumo, nĩ mũteng'eri wa hau gatene, nĩ njamba ĩkĩgeretie mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩwe warĩ wa mbere gũkorwo akĩinũkia ngoga mwaka wa 1964 thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, kũrĩa agĩkorirwo akĩhota kana gũkorwo akĩrĩkia arĩ namba 3 thĩinĩ wa mbĩtĩka ici na cia mahanya, kũrĩa mwena wa New York. Na njamba ĩno rĩu nĩ ĩgagĩthikwo mũthenya wa Friday kiumia gĩũkĩte kũrĩa kaunti ya Kericho. Riboti ĩyo nĩtũkũmĩmũrĩka thĩinĩ wa mohoro maitũ ma mathako. Nĩ njamba tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na nĩ njamba tũgũkorwo tũgĩkĩririkana na njĩra nene mũno makĩria. Amena mũndũ ũgwĩtwo Kipchoge Keino, hĩndĩ ĩyo nĩyo magĩkiugaga ndagĩkũria twĩna Kipchoge 2, twarĩ na Kipchoge A, rĩu twĩna Kipchoge B, Eliud Kipchoge, na ndĩrakĩiguire Kipchoge A, Kipchoge Keino akiuga atĩ ateng'eri ta aya nĩ maririkanagwo tondũ nĩ ũgũkora nginya ona no ũkore he mũndũ ũtoĩ mũthuri ũyũ wa bata mũno makĩria, na wakĩambĩrĩirie gũkorwo agĩkĩnacha andũ na njĩra ya mwanya mũno makĩria. Ngĩona rũgano rwake thĩinĩ wa mohoro maitũ, nĩ ndakĩona nĩ njamba ĩkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno makĩria, ngoga nyingĩ, na nĩ mũndũ ũrakĩendete na ũraigĩte gabira handũ harĩa hakĩagĩrĩire mũno mũno makĩria. Ũhoro wĩgemaine na mbĩtĩka cia World Cup, njamba ĩtagwo Heung Min Son nĩ ya kũrĩa South Korea. South Korea mahota gũkorwo magĩkora haceke mũno makĩria thutha wake, ũyũ nĩwe star player wao, thutha wake gũkorwo agĩkĩgĩte injury thĩinĩ wa mbĩtĩka ya UEFA Champions League ĩrĩa mathakire na Marseille mũthenya wa Wednesday, mũthenya wa ira, kana mũthenya wa iyo. Rĩu nĩ gũkiuga me handũ haceke mũno makĩria, mũndũ ũgwĩtwo Heung Min Son akĩrĩ na injury, no tũgũkĩhoka atĩ nĩ egũkorwo agĩgĩcokereria na agĩkorwo agĩteithĩrĩria bũrũri wake na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire mũno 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 makĩria. Ĩyo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard no twagĩkorwo tũkĩhutia maũndũ tũgĩtukanagia ũguo, na rĩu tũgũkorwo tũgĩkĩhutia o manini, tũkĩhutagia o manini rĩ, tũgũkorwo tũkĩmũrĩka nginya gatuni ici ciĩgemaine na andũ kenda gũkorwo magĩthing'ĩrĩrio gũkorwo magĩtindĩkĩria DCI gũkorwo atĩ nĩwe wakĩrĩ na mahĩtia. Nĩtũgakorwo tũkĩhutia na icio cia professor wa KU gũkorwo acokereirie wĩra, nĩtwakorwo tũkĩhutia cia mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga, nĩtwahutia na ona mũndũ ũgwĩtwo Riggy G nĩtwahutia. Twakiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Riggy G nĩarauga atĩ kwĩna gĩgĩna gĩa ciringi birioni 7 iria citakorirwo cigĩtwarithio na njĩra yagĩrĩire mũno makĩria, na ciagĩkorirwo cikĩingĩra kĩndũ gĩtagwo private entry kũrĩa kwa gĩcukĩro kĩa indo kũrĩa mwena wa Mambatha, na nĩibatiĩ gũkorwo cikĩmũrĩkwo. Mũrathe Atwoli na mũndũ ũgwĩtwo Cyrus Jirongo Me maitho-inĩ ma EACC. Kĩũria kĩnene, kana hihi nĩ megũkorwo magĩgĩtuĩrwo, kana hihi no ũrĩa tũkorwo tũkĩona EACC ĩgĩkiumbũria maũndũ mũthia mũthia, maũndũ mothe magakorwo magĩgĩthira hatarĩ kĩũria, hatarĩ ona atĩa. Karatathi na 16, ga 12, haha niho ngwenda tũrũgamĩre o hanini tu, tũhutie na ihanya. Karatathi ga 12 kũratuĩka atĩ six main issues that Africa team is pushing for the COP 27 in Egypt. Kũrĩa Egypt nĩ ũkũririkana atĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo kĩgomano gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo mabũrũri, na mũno makĩria magĩkĩmũrĩka ũhoro wa ũcenjia wa rĩera. Na rĩu kũragĩtuĩka kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria mabatiĩ gũkorwo magĩkĩmũrĩkwo, na Afrika kĩrĩro kĩao hihi nĩ kĩrĩkũ? Wa mbere ũrĩa Afrika ĩgũkorwo ĩgĩkĩũria na gũkorwo ĩgĩteithĩrĩrio mũno makĩria nĩ ũhoro wa wĩgomania na kĩndũ gĩtagwo delivery of climate finance. Nĩ kũrĩ na kĩgĩna kĩheo gĩkoragwo gĩgĩtuanĩirwo, na mũno makĩria COP 27 kĩngeno kĩandĩkĩte COP 27 will be developed will be the developed world's failure so far to fulfill its promise to mobilize 100 billion dollars per year in the financial of 2020. Kĩgĩna kĩu gĩtirĩ gĩakinyanĩra, na koguo andũ megwĩtwo Africans nĩ megũkorwo magĩkinya hau na gĩkiugo ũguo. Ndĩrakiuga nginya ũhoro wĩgĩmainie na a Kenya gũkorwo magĩtindĩkĩrĩria kĩgĩna gĩkĩ, gũtigĩrĩra atĩ gĩothe nĩ gĩgakorwo gĩgĩkinyanĩra na njĩra ĩgĩrĩ mũno makĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wĩgĩmainie na kĩndũ kĩretwo strengthening adoption support, nĩgetha andũ magakorwo magĩkinyanĩria gũkorwo adoption nĩ gũkorwo makĩmenyera kaũndũ. Angĩkorwo nĩ kaũndũ kerũ karehwo, tũgakorwo tũgĩkamenyera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno makĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgĩmainie na loss and damage fund. No megũkorwo makĩenda kĩgĩna kĩu gĩa gũcokereria iria ciũrĩte, mitigation toward 1.5 degrees. No kaũndũ megũkorwo magĩtindĩkĩria ũhoro wĩgĩmainie na transition to clean energy. Nĩ ũkũririkana mabũrũri maya makoretwo magĩtindĩkĩrĩria ũhoro wĩgĩmainie na clean energy, ũhoro wa gũtiga gũtũmĩra makara, ũhoro wa gũkorwo andũ matiracina makara kũrĩa mĩtitũ-inĩ. Nĩtũronire nginya ta kũrĩa Ganze, mwena wa Kilifi, andũ marakorwo makiuga ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩka, maya makara nomo irio citũ, nĩmo tũrĩhagĩra bithi, nĩmo twĩkaga atĩ. Rĩu mũngĩtũteithia atĩa ta thirikari nĩgetha tũtigane na ũhũthĩri wa kĩndũ gĩgwĩtwo makara? Ũhoro wa kũhũthĩra maguta ma tawa, kũrĩ andũ mahũthagĩra na thitobu, nginya we nawe mwenyewe ũhũthagĩra, nĩ wonaga atĩ no ũmĩrutire nja nĩgetha ũmĩhorerie nja, tondũ wamĩhoreria nyũmba nĩ ĩgũkorwo ĩkĩthũkia nginya rĩera. Koguo nĩ transition tũkwenda ĩkorwo ĩgĩtwarithio na njĩra njega mũno makĩria, nĩgetha tũtige kũhũthĩra indo ici irakorwo cigĩthũkia mĩĩrĩ itũ na gũthũkia rĩera, nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ to a clean energy. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩmane na UN's global stock take. Nĩ kaũndũ kangĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo, tũmenye stock itũ ĩgĩikarĩte na njĩra ĩhana atĩa. Na nĩ njũĩ ũhoro ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Chege, mwandĩki witũ wa ũhoro wĩgĩmainie na business, nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria na njĩra yagĩrĩire mũno makĩria ũhoro ũcio wa stock, ũhoro ũcio nginya wa kĩgĩna kĩu kĩa loss and damage fund na delivery climate finance. Maũndũ macio mothe nĩ egũkorwo agĩkumbũranĩrio wega, nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ nĩ wagĩkorwo ũgĩkĩkuĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire mũno makĩria. Tanzania, kĩndũ gĩtagwo election nĩ cigakorwo cigĩtabanio mwaka wa 2025. Kũrakĩoneka ta mũrĩa president wa gũkũ akĩrũgĩtio ngathĩ, ekĩrĩtwo gakari-inĩ, agacoka akambatio ningĩ gakari-inĩ kangĩ igũrũ, aragerera igũrũ kandĩkĩtwo SSH, Samia Suluhu Hassan, rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩake. Na rĩu kũrakĩoneka ta arombũkĩra igũrũ, ona ta hihi gĩthurano rĩ gĩgũkorwo gĩkĩrũgio nginya mwaka wa 2025. Ona ũhoro ũcio nĩtũgũkorwo tũgĩkũmũrĩkĩra thĩinĩ wa mohoro. Mbĩtĩka-inĩ cia gabira, Real Madrid nĩ marakorirwo makĩhota mbĩtĩka yao, marahũrire Celtic bao 5-1. Andũ metagwo Shakhtar Donetsk maronire nganga mbute nĩ Leipzig, makĩrũmio bao 4-0. Chelsea 2-1 Diamond Zagreb. Andũ metagwo AC Milan 4-0. Andũ metagwo Manchester City marahũra Sevilla 3-1. Ici nĩ mbĩtĩka cia UEFA Champions League, na tũrakorirwo tũgĩkĩmũrĩkĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ ma mũthenya wa ira. No na gũkĩrĩ ũguo, nĩ kũrĩ na timu iria ciragĩkorirwo cikĩhĩtũka thĩinĩ wa gĩkĩro kĩu kĩngĩ, na andũ nĩ magĩthiĩte na mbere gũkorwo magĩkũngũĩra mũno makĩria. Njamba ĩkenete mũno makĩria nĩ njamba ĩtagwo Rico Lewis. Nĩ njamba nyinyi mũno makĩria ĩraheirwo chance nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pep Guardiola, ya mĩaka 17 na matukũ 346. Njamba ĩno rĩu rĩ, kũratuĩka nĩ arakorirwo akĩhũra rekondi ya mũndũ ũgwĩtwo Karim Benzema gũkorwo akĩrĩ mũndũ mũnini mũno makĩria gũkorwo agĩbungĩte thĩinĩ wa Champions League. Mũndũ ũgwĩtwo Benzema agĩbunga arĩ mũnini mũno makĩria abungĩte na mĩaka 17 na matukũ 352, koguo nĩ araigire rekondi njerũ na ngwĩciria kau nĩ kaũndũ kega mũno makĩria kũrĩ njamba ĩyo ya timu itũ ĩtagwo Manchester City. Congratulations kũrĩ kanda ĩyo ĩgwĩtwo Lewis. Mũthenya wa ira naguo maũndũ maragĩthire na mbere kũrĩa Europa, ũndũ ũmwe na Europa Conference League, andũ metagwo Monaco marahũrire Sevena Zebeda bao 4-1. Andũ a Man U marahũra Real Sociedad marĩ kũraya na mũciĩ. Ndĩrona Kush Creative agĩtheka mũno makĩria na mũhũri wakwa wa mbica nĩ mũkenu. Marahũrire Real Sociedad na bao 1-0 na nĩ andũ akenu mũno mũno makĩria. Na mũndũ ũrĩa ũragĩbungire aretwo Garnacho no aragĩkorirwo agĩbungĩra timu ya Manchester United. Na metagwo Arsenal nao matinatigwo thutha, marakorirwo makĩhũra Zurich onao na bao 1-0. Maragĩbungĩrwo nĩ defender wĩtagwo Tierney na maragĩkorirwo magĩka wega mũno makĩria nĩ marahĩtũkire thĩinĩ wa gĩkundio kĩu kĩngĩ. Roma marahũra Ludogorets bao 3-1. Na thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Conference League, West Ham mararĩkirie mbĩtĩka ciothe cia group stages mahotete, koguo nĩguo megũthiĩ thĩinĩ wa round of 16. Marahũrire FCSB bao 3-0. Ũguo nĩguo maũndũ mahana iharo-inĩ, na ũguo nĩguo maũndũ mahana kũrĩa thĩinĩ wa mbĩtĩka cia kĩndũ gĩtagwo UEFA Champions League, ũndũ ũmwe na Europa Conference League na Europa UEFA Europa League. Ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte. Ndakĩona ndũmĩrĩri cianyu na ngacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũkorwo mũgĩkĩarĩrĩria na Wega TV, na tũgakiuga nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Tũgũkorwo tũgĩikĩria hanini ona twacokeria tũcokerie na aini aitũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkorwo tũkĩgarĩka, tũgĩkorwo tũgĩkũngũĩra na gũkorwo tũgĩkenera mweri mwerũ, ũndũ ũmwe na gũkorwo tũgĩkũngũĩra rĩrĩa tũrakorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa weekend. Tũgakiuga nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ndũmĩrĩri cianyu ciothe nĩ gũthiĩ na mbere gũcimũrĩka. Jane Wairimu ndakuona rĩu twĩ hamwe mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Ndung'u, asante. John T Perez Jr nĩ ngatho. Mũndũ ũgwĩtwo Favored Body na mũndũ ũgwĩtwo Naomi Wairimu onawe ndakuona, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtũhe maitho maku ũndũ ũmwe na matũ maku kwa Wega TV. Tabarĩra rĩkiuma ngo-inĩ no ĩrathiĩ na mbere, tũgakorwo tũgĩikĩria nini tũgĩcokeria tũcokerie na aini aitũ na ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkorwo tũgĩthũngũtha mũthenya nĩ mũthenya wa gũthũngũtha, no na tũgĩthũngũthaga rĩ, tũgĩthiĩ break tũtwarwo nĩ rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Sammy Irũngũ rwĩtagwo Kaũndũ Kamwe. Mwerekeri witũ nĩ egũkorwo agĩtwethera rwĩmbo rũu rwĩtagwo Kaũndũ Kamwe. Ngai aririkane kaũndũ kamwe ndaneka, ona rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ akahatũraga mathĩna-inĩ. Twĩ gũkũ na Terry the Queen, our producer na camera person witũ nĩ mũndũ wĩtagwo Kush Creative, nake mwerekeri witũ director STY. Tũgĩikĩria atwethere rwĩmbo rũu rwĩtagwo Kaũndũ Kamwe rwa Sammy Irũngũ rĩakwa nĩ kamwe wa Gĩthĩnji rũgathiĩ haraya. Tabarĩra yarĩ kiuma ngo-inĩ, bado tunaendelea. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Mwana wĩ kĩo ndagaga mũthambia, na mageria nĩmo mahota, na nĩkĩo we mũhũri biacara ũgĩtungumania biacara-inĩ yaku tũrĩkoragwo tũrĩ cemba. Rĩu nĩ ũrĩkoragwo na kanya ga gũtambũrithia biacara yaku tabarĩra-inĩ ya kũmũrĩka biacara itiganĩte, nĩyo Hustle matũra-inĩ. Oiye oi mobi nĩworire ũthũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion. Wendo nĩ mũritũ to kaũndũ karĩ ngoro thĩinĩ, gacanjamũraga mwĩrĩ ũgĩtuĩkania mĩkiha-inĩ. Atongoria mwĩkũ bũrũri ũyũ ũrĩ pirira-inĩ, gĩthomo tũrathoma tũkarigia maco-inĩ. Nĩwe ũthũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre. I know he's in there. Tell him to come out now. I'm not living here without him. Are you Toju? No. Good, because I don't have time for any more drama. Good morning. Morning. This isn't how I wanted you guys to meet, but Sammy, Maru. She told me. Hi, Maru. Sammy. Prepare your manifesto and present it to me. Ha. Manifesto. It's a good day, Brian. Next! Thĩinĩ wa Wega TV.